Tabitha Karamanda. Nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa tekinoronjĩ ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya igongona rĩa gũtiga arutwo arĩa mekĩte wega igeranio-inĩ citiganĩte mwaka mũthiru. Ladies and gentlemen, at this juncture, I would Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ arutwo, aciari, arutani na atongoria matiganĩte rĩkĩoneka kũihũrwo nĩ gĩkeno nĩ ũrĩa thukuru ũyũ ũkoretwo ũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega igeranio-inĩ ta kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka mũthiru kũrĩa mandĩkithirie mean grade ya marks 367. Tũkoretwo tũgĩka wega. We are the best school in the county na KCPE ya 2019, regional wise, Mount Kenya region, we are number one na tũgacokeria ngatho nĩ matokeo mega. Na gũkorwo thukuru cia mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ cikoretwo cigĩthondekwo na kwambatĩrio ikĩro rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa kĩramatagwo nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, nĩaugĩte gwĩka ũũ nĩ gũcũngagĩrĩria kwandĩkithia maumĩrĩra mega makĩria, ũndũ ũrĩa mũmbunge wa South Mugirango ũrĩa ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo anyitĩte mbaru. Turenda kahinda gatarĩ coho irathi ciothe cia Kiharu ikorwo ihana academy, ikorwo ciĩna tairo. Mwana ũcio agĩũka kĩrathi arĩrutagwo kuo hwaĩ-inĩ kĩa hinya aregeire kuo tondũ nĩ kũndũ kwega, na mwana aregeire kĩrathi ndahana mwana ũregeire handũ haranyuo thigara kana handũ mareyananga. Uongozi wa hii sehemu inajaribu kuweka equalization ya shule za public na private. Nimetembea shule kama 10 na nimepata tiles kwa madarasa. Mimi hakuna kitu kama hiyo kule kwangu, na mimi nimekuja kujifunza pia. Mwena-inĩ wake, mũnene wa gĩthomo sub kauntĩ-inĩ ya Murang'a ya irathĩro orĩtie aciari kũnyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo kũgacĩrithia mathomo bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ya aciari na ithuĩ nĩ njega, ke njuge na Gĩthũngũ ũrĩa tugaga cordial. Arutani nao nĩ merutagĩra mũno. Wabici cia gĩthomo ona cia TSC nĩ itũ-assistaga mũno. Gũkinyĩria rĩu, kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ kwandĩkithia namba nene ya arutwo arĩa mathiĩte form 1 guothe bũrũri-inĩ. Mean score ya 367 nĩ mean score njega mũno, na out of those students acio othe othe nĩ marathire secondary. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Niĩ wakiri yakwa.